a Kenya na bũrũri mũgima nĩ ũtigĩtwo na kĩmako rũcinĩ rwa ũmũthĩ thutha wa gũgĩkorwo magĩkĩreceive report ya Bishop Umwe ũkĩrĩigweta mũno gũkũ bũrũri-inĩ na Bishop ũrĩa ũkĩhunjagia na kanitha wa Fire Gospels Ministries Cabanas, na ũyũ ti Bishop ũngĩ ĩndĩ nĩ Bishop Michael Njoroge. Na Bishop ũyũ gĩkuũ gĩake kĩrokire gũgĩkorwo gĩkĩmenyekana mũthenya wa ũmũthĩ, na kũrakĩrĩkana agĩkoretwo agĩkĩhurũka mweri mũhetũku wa August, ĩndĩ Akenya matiagĩkorirwo magĩkĩmenyithio gĩkuũ gĩake na hihi nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Bishop ũyũ ũrĩa kwĩrĩkanaga nĩ Bishop wa Maigĩrĩra na ũrĩa wamũrĩkĩtwo nĩ station citiganĩte ta NTV na KTN, kwĩrĩkanaga agĩkoragwo na false miracles kana nĩ agĩkoragwo na miracles iria citakĩrĩ ciama, na agĩkorwo agĩkĩmenyeka mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ, na hakĩrĩ rũgano rwagĩkoretwo rũgĩthiũrũrũka mũno rwa atĩ nĩ agĩkorirwo agĩkĩhingũra mũirĩtu ũmwe kanua na ũrĩa wakĩrĩ na thĩna. Na Bishop ũyũ rĩu kũrerĩkana nĩ arĩkĩtie gũgĩkorwo akĩhurũka, na to kũhurũka tu nĩ ũndũ kũrerĩkana ona gũthikwo nĩ arĩkĩtie gũthikwo, na ndeto ya kũmakania nĩ atĩ kũrerĩkana ona agĩkorirwo agĩthiĩ gĩthikwo kũrĩ ũtukũ, Akenya aingĩ makĩmaka na kũrigwo hihi nĩkĩ kĩratũmire gĩkuũ gĩkĩ kĩa Bishop gĩkorwo gĩkĩrĩ very sudden news, na nĩkĩ gĩatũmire Akenya makĩage gũgĩkorwo magĩkĩmenyithio ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ. Aingĩ makiuga mationire time ya gũgĩkorwo makĩmũn, angĩ mationire time ya gũgĩkorwo magĩgĩthiĩ gũgĩthika Bishop ũyũ. Na imwe cia ndũmĩrĩri iria Akenya magĩkoretwo magĩtũma gũkũ, mũndũ ũmwe agĩkiuga this Bishop Michael Njoroge who was operating at a church city banners, he died in August and was buried secretly. He is famous for faking miracles. On one of the lady who was chained her mouth, KTN TV investigated him and exposed him to the public. I heard of this bishop from a house help he had employed in his house. His wife then was a 22-year lady. Na ta mũndũ ũgĩtwo Kĩarie Njogu na agĩkoretwo agĩgĩtũma ndũmĩrĩri na gũkiuga even when the lady he used to fake miracle died some time back. Na andũ aingĩ magĩkorwo makĩrigwo nĩkĩ kĩracũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũtungatĩri ũyũ, angĩ magĩkiuga hihi korwo nĩ maraheirwo kanya ga gũkorwo magĩkĩmũcakaya nĩ mangĩraiguire ngoro ciao ciagĩkorwo cikĩiganĩra. Andũ no maragĩthiĩ na mbere na gũkĩmũcakaya ona akĩrĩkĩtie gũgĩthikwo, no ĩndĩ makĩrĩ na kĩgagayo na kĩmako kĩingĩ nĩ kũrigwo nĩkĩ kĩrakorirwo gĩkĩmũraga na mathiko make mekĩkire na ihenya ũguo nĩkĩ, kana makĩkire na hitho nĩkĩ. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ, mwĩroreri ngakũhoya ũgĩkorwo ũgĩ-subscribe haha Nyarari ya Mũrang'a, na no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na gũkĩhanĩka na mũno makĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.